Arĩmi a mĩmera ĩtiganĩte arĩa mahutirio ndũmĩrĩri-inĩ ya President kũrĩ bũrũri mathiĩte na mbere na gũikara na mwĩhoko wa matukũ mega megũka wona watho wa President wa kwarahũra rũhonge rwa ũrĩmi wakinyanĩrio. Arĩmi kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makeneire watho ũyũ kuona thengia wa arĩmi aya gwĩkĩrĩra kĩo ũrĩmi-inĩ, aingĩ marauga matirĩ mateithĩka. Ũguo mũcere ũna mbei ĩ mũrĩmi nĩ tũrabinyĩrĩrĩka mũno tondũ bataraica ciĩ igũrũ, indo ciothe ciĩ igũrũ cia gũtungata mũgũnda ũcio. Akorwo nginya nĩ andũ arĩa tũrahe ibarũa mararĩhio goro mũthenya ũmwe. Arĩmi magũrĩrwo mũcere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ magũrĩrwo mũcere wega na market nĩ ĩgũthiĩ igũrũ na Wanjikũ nĩ ekuona kĩndũ. Tondũ mbegũ wa mbere mũcere tũkĩrĩma nĩ ũrakorwo wĩ igũrũ mũno, expenses ĩrakorwo ĩ igũrũ. Koguo mangĩgũra mũcere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũcere wa Mwea nĩ ũkũgĩa mbeca. Na rĩu biathara itũ nĩ tũrona nĩ ĩkũthererema, ciana nĩ igũthoma, ona nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ mangĩ kĩbiacara. Kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 600 kĩrĩa President Uhuru Kenyatta augĩte ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka kũgũrĩra arĩmi aya mũcere, makĩũria ithingatwo nĩguo itikorĩre mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme. That the National Treasury release a further 660 million shillings to the Kenya National Trading Corporation to purchase all the excess rice from Kano Plains in Nyanza and also Mwea for onward selling to our disciplined forces, prison services, as well as to our boarding schools. Mbia ciakorwo nĩ ciũkinya moko-inĩ ma andũ arĩa ega, tondũ mbia cianatengwo, ciananeanwo, no igakorwo ciaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ, itinateithia mũrĩmi wa kawaida kana itinateithia Wanjikũ ũrĩa ekũbataire gũkorwo agĩteithio. Na itigagĩtiganĩrio oro ũguo, nĩ ithingatwo nginya nĩgetha imenyeke ũrĩa irahũthĩka na ũrĩa iragũra mũcere. Ũhoro ũcio ũthingatwo cioneke nĩ ciateithia mũrĩmi wa Mwea tondũ. Ona kũrĩ o ũguo, arĩmi aya nĩ marakaya igũrũ rĩa kĩrĩa marauga nĩ ũingĩ wa mũcere kuma mabũrũri ma na nja ũrĩa ũrendio na thogora wa thĩ na koguo wao ũkaga kũgũrwo thoko-inĩ. Ũroka gũkũ na woka gũkũ akorwo nĩ wendio na bei ya raithi, ndũrĩ na taxi. Mũndũ ũyũ nake mũrĩmi wa mũcere atũraga arĩmaga egiginyanagia nĩguo agũrĩre fertilizer goro, no mũcere wake okorwo ndũramũteithia. To fertilizer itũ tũragũra goro mũno na tweka mathabu tũgakora gũtirĩ ũndũ ũreka, ũgakora ĩka ĩmwe ũrahũthĩra ciringi kuma 56,000 na watua kwendia mũcere ndũngĩkinyia mbeca icio wahandire. Ũguo twĩna mwĩhoko korwo kwahinga twage kũhenio, tondũ tũtũraga tũkaga tũkahenio. Mwea nĩ kĩmwe gĩa gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩhokeirwo kũhũnia bũrũri wa Kenya na mũcere, na igũrũ rĩa mawega maya mathukĩirwo nĩ President, marehoka wona ndemu ya Thiba yarĩkia gwakwo, ũrĩmi wao nĩ ũgũtherema ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.